Ngai kumeithie no kokeraniria na ithwe mitambo-ini itu yothe kura mwena wa Facebook ndukireke ndi mutambure Susan pamoja Kameme thegio kijana msafi ni gatho ndirakuona Steven Kenya Jusheki ukaiga pamoja sana Samiwa Naivasha good morning ukaiga twi hamwe muno kure mirera Naivasha kifisho igate iguru twi hamwe geithia andu a murera coffee ucio ni mundu gwitwo Samuel mwana wa shushu waithera Njoroge wi kuria mwena wa Doha Qatar geithika muno makiria tulichagua mwanasiasa badala ya viongozi akiwanafaa wote kufanzi raisi waende tujipange tena okay mudu ni gwitwo Samu Korogo John wa Elementaita Philo Kanash we kure mwena wa Jogoro tuned in Pretty Esther ona wewe kure mwena wa Banana wiko muno makiria mimi nasema walete IBC turudi kwa uchaguzi tena yudie wote waende nyumbani tulikana gutikirigia na IBC igikorwo gitafania kindu gigwitwo ithurano thaici mundu ugwitwo David Kamau wikora mwena wa Buruburu gakuona Monica Watiri ni gatho Ruth Karani wika mai gatangini gicaga kia mami wikora mwena wa Mathodura Kinango Nyandarua County na mundu ugwitwo Ndungu wa Keyboard na mundu ugwitwo Shege wa Hey wikuria mwena wa Dogoro Kafete thank you very much Mary Hector ona wikuria mwena wa Gaturi thank you so much no uthite na mbere na kunyitania na ithuĩ tabarĩra-inĩ tienge ni yari kiratha tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe Mary Hector aroria no nikai kihumo atarakinya ni aroka ndari kuraihu ario area for sure I can tell you ni ari tabadia ikerekari kindu gigwitwo Kayukaruri so don't you worry is in the building tuna muhotani witu wa shiringi ngiri iria kihotanire hari thini wa *317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings you choose between box number 1 all the way to box number 5 na ugakorwo muhotani wa shiringi icio ihau thiini na ukorwo ihotanire shiringi ngiri igana rimwe ngiri magana meri 90,000 50,000 depending na kiria ungikorwo ugikirite *317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings Clement Dabiri na muhotani witu wa shekeri icio na ni wega ndikimunegererie Clement good morning horo waku yes good morning we mwena uriku ndi mwana wa Kirinyaga kuhana atia Kirinyaga no kwega kumugeithanagia atia avai avai kuhana atia gutirira kauru niguo ndikora hukathayo yes ni na muthenya wakia wega fiu aya haria weka ate kaundu ndeka kaundu ngikira umuthi ndina kiuga umuthi no kinyangerie gugwa Kameme nyone kana ni matu ni mararia wekira cigana ni ndekira 370 370 oho star 317 hash this do ya ka box number 3 ni how much is there why wakike no uri yes dina 147k very good congratulations thank you so much sioka all the way Kirinyaga kinya Kirinyaga right ku niki wekaga goko ndi murimi aha ni ndurona ri ndakiona handu igugura guogerera indo cia mugunda trist niguo ni na nyongerereka gombe ndigakirime tu bembe na mbojo cionika niguo thank you very much okay welcome sana ndakena muno niguo asante sana ucio ni mundu gwitwo Ndabiria ikorwo agikihotanira shekeri ciake ngirigana aria 47 na nie twako tugithi na mbere gukuthinie wa Kameme TV rucini rungi rwega na ruthaka na gagikorwo ndikiri na kanyaga kandirekenda kunengeria mundu ugwitwo Maina Kihumo tondu ni ukimuririirie muno Mary Hector ni akinya mundu ugwitwo Kihumo kimuririirie muno makiria na niwe gukorwa tukinyukithia ikereka aria kuria kana ria gitwo kindu gigwitwo ikereka ria Kayukaruri muthi ari muthenya wa bata muno thiini kana kenjuge kwa bata kana a very significant day thiini wa bũrũri witu wa Kenya tondu niguo kuria bunge rugikorwo gwitafanio motion ya mundu gwitwo deputy president gukorwo agikihagurwo giti-ini koguo ni tukuona maundu mau magithie na mbere na akiugire we ni eguthie na agitetere koguo bunge ni gukorwo a very defining day na ragibatara gukorwo
gukorwo na certain number nigetha motion ndio ndigagithi na mbere na igikuria kungikinya 2/3 thiini wa bunge umenye ni ekuhota gukorwo agikirwo akereka riu ringi athie Senate koguo bunge kuheo thikũ 2 tu nigetha ikorwo kinengereria mwaro andu megwitwo Senate nie gukinya icio hau tondu ni turikitie kugenerwo ni ageni thiini wa studio cito ni ateti na twina mubunge kuria mwena wa kindu gwitwo Juja mundu gwitwo mheshimiwa Koimburi na twina mubunge wa hau kabere wa kuria mwena wa Bahati mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri acueri me utetini haria gatagati mundu gwitwo Koimburi ya gukorwo kuria muthenya wa bunge muthenya wa muthi nigetha magitwire what is the way forward na uteti thaici what does it mean for our country what tukati tukuhagurirwo mundu gwitwo deputy president maundu mau mothe arakorwo agikirwo ni akite ni mani akite ni areteteire muthenya wa ira for a very long time na rakiuga shana rakigeria gwithathaura oturia zaka kiuga hihi ni gutuhaririria tondu rake na hihi ona mathaa maria gukiheo muthenya wa umuthi matigukorwo makiri kuigana magwitambura koguo maundu mau mothe ni tugukorwo kimatafania mundu gwitwo Simon gwenda unengerie kihumo kidogo ndika ni tukuhota kwaraniria nake nigetha andaririe na njira nyandanduku kiria gitumite akorwo agikerekera ndikinyite mwaro ndikire wika ndika ni tukuhota gukorwo tugikeraniria nake there you go no mothe nginya tukomacagi warega guka warega guka kurugama rucio ni ngatigirira ni ndoka tena ndahero niho anyway kiambe ni ukombete kuhuruka yes ira ndauma guku 5:30 ni ndirerirwo tondu deputy president ni aragetiria gikaro arakorwo akiaraniria na muingi kuhitukira andikia mohoro yes na riu ni tondu ukiuire ni tukona nditi mwana ageni marakirio guku true koguo turakihuta maundu mere matatu ndironie kidogo itana koma yes imagine wa komira ndigo guku riu tondu riri ingiakiagire ukomari no ngiaroka actually na niweka wega muno makiria no ngiaroka ngwiraga kimenyo mwenda turaga na no atirithia wega muno makiria niguo na no anyitirira hau na ndacokia ngatho muno makiria riu he mundu akuriria uthire ku kihumo kataroka iucio kihumo ni ndamunehe no ngiba mwega wa mwire na nirakigure you see what brothers are doing to their career to their fellow brothers ti gutheke muno umuthi ni njui na ni muthenya ugutura thiini wa ibuku ria kiririkano ria bururi wa Kenya true tondu ni ria mbere thiini wa history yake deputy president tondu ni ukiru kurigana gatiba njeru ria twinayo twambire na William Ruto we ndacuneirio ni mundu ona matindikanite muno na Uhuru wa Kenyatta true indi ya moi mundu ni avutagirwo nginya munanda ngombe agwa uru kaigwa uyu ndari wira wamutago thutha wa news cia thae mwe sasa jagatiba gukigera mutaratara na uhoro wigie ku impeach kana kweheria deputy ukirituha muno true ngitomira thini wa vice president uyu ka deputy president no thini wa ibuku ria kiririkano history ya Kenya githomo muthenya wa umuthi bunge ya mheshimiwa George Koimburi ni guture ririkanagwo ni tondu wa uria eguthie gweka umu in fact odoro no ngithie through kana regardless kana ni ukuhituka kana ndukuhituka thiini wa wathani wa thirikari ino ya mundu gwitwo William Ruto ni ugukorwo wi undu wa kiririkano no utogwo iga guthie thiini wa mafuku ma history na I don't know what this means for the regime no tongoria ndiwe mutongori twa bururi araiga atia tondu riria wina thirikari gwatuka niguo deputy enyenyio I don't know what that means even politically akirete ki by the way na kuratu yuko na ruri guthi kumuona no nginya korwo ina appointment ndo guthi kumuona oro mheshimiwa Kimani marathiaga ugu ati ndikiwe kana aragithia true no thaisi no nginya uge no urenda gukana roka niki kiuria gwenda unjuririe tongoria meguku na tweyuri na zakiri are we being diverted he maundu turaeherio kumana na mo nigetha tutie kuma focus uhoro wa motondu kihumo bururi o maundu mari okuite ni marito ni maingi tungianja gutura kuma sector ciothe na mana maku impeach deputy president ni ndu wakiria no ngumoria no ndekiambe ngwe mawoni mako okay andu a me serious ni Kenyans marakuwa wana adani iri okuo sha iri okuo uhoro wa githomo kiri okuo no deputy president no arahaguru you see gutiri guthako by the way they are very serious no ria mareka tondu ko matiri serious to tigera na public participation
tutingiathi na gikaro rucio ni ndĩreciria deputy akiaria irari ni ahete president Kariwe ni areciria president no ecirie ka yeah true no harona ngai uyu ndareringiria ndekenjerie na Kenya story amagithurire kuguo priority ya thaici ina thirikari ni yakũhũra deputy no Kenya no maundu ni maingĩ toguo ukugeragia kuga maundu ni maingĩ muno makiria maria Kenyans marenda makuru magituika address. Okay. Right. Kegutigera mwaro wakwa ni kuria ciria go preempt nigetha mukomo ikinyuka riu ria ukorwo gitereta maundu ma ucio ni mundu gwitwa Maina Kihumo na nirithiete haraya muthe ari muthenya wa Tuesday no tugukorwo tugicokereria nigetha tukorwo tugitereta maundu meri kana matatu kuguo wakwa ni gukwira kuria mwena wa Facebook nyitanira na ithuĩ thini wa direct itu ikia mawoni maku mundu gwitwa sa mukorogo John Walemeteta ndona waje guikia mawoni maku twire otugu akiuga thirikari no itu ithuothe na ririkanirio tukoragwo turi afata muno makiria by the way koguo reke negerie mundu gwitwa Maina Kihumo mwaro gakwendithiria wiroreri mwega na ndukai kunyegenyora mutambo ikereka riria kayuka ruriri tugitelefoni mundu gwitwa Maina Kihumo. Oya, thank you. Gatho cia mwanya thengio nonsense mwaro wange the gatha yakũrĩa ruda ni tondu gukorwo akinyitira mwaro wega na tugatirithania wega nginya riu twakinya thini wa kayukaru riri na nigetha tukorwo tugikiaraniria mere matatu mege maini na uria bũrũri thina mbira kwigariura umuthi ugituika muthenya wa mwanya muno makiria thini wa history ya Kenya ni tondu toguo tuiganano ni ati muthenya wa umuthi gutiri hindi ukariganira ni tondu deputy president ni akorwo agitwarwo kigeri-ini kana ratiri-ini umuthi ni arathie kwanikwo na ndeto ni tugukorwo tugikimurika rucini rwa umuthi turi na mheshimiwa Kimani Ngunjiri ni arikitie gukinya thini wa studio citu mheshimiwa akore mwena wa Bahati na twina mheshimiwa George Koiburi mubunge wa kure mwena wa Juja na nio magukorwo magithie gucuka miti kana kuga ni kuria deputy president ciuria na ni ciuria kana maundu mamwe maria arakorirwo akiga king'ang'a-ini muthenya wa ira twariria gwitukira thini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo tugakwaraniria ni kwenda na no tigugitua cira na twiga ni noru tutiuga gethie gagithinjwo no ni twaugire na tukiheana mukana tukiuga ati utegutemwo ndwenda kugerekwo ithanwa nete guthinjwo ndionagio kahio ino aroneka teguthinjwo karibuni sala. Asante. Wesh Kimani yabe kurekereria mwaro. Well, thank you muno makiria kwa kanya kau aguka na tucokerie mwathani ngatho ni gutukinyaniria no coke njoke ngatho ni Kaumburi kwizia umuthi ni kumbura horo umuthi akumbura ciothe umuthi Kaumburi no mwaka Kaumburi tondona he andu ekeretwo mbunge handu haceke no ni araugire this time ni meka uguo na ni ngwika u ni Kaumburi uria njui kana ni Kaumburi ungi koguo ndirona acenjetie koguo ni tuguthikiria Kaumburi tandu tugukimutuma kuria twakirishe tutikaro twiho na tukumatuma na mahoya na nigetha tumenya tukatandu horo uyu ari ukinyite ti mwega na ni kugayania bururi ni muno makiria tandu handu hothe hatonyo horo tari wa ma then problem ni ukaga handu hothe Kaumburi tandu we munyinyi kuri ni ngutarageria ugikona mundu wokira dirisha ndo akagĩa thĩna thĩna ũyũ wothe twĩnaguo nĩ andũ amokire thutha wa twathondeka thirikari magĩũkĩra mũrango wa thutha matarĩ na kura no marĩ na wara wa mandĩko hau noho twahĩngĩcanĩire tondũ mũndũ ũcio okaga kũburuga ũrĩa ũĩ ũrĩa andũ maikarĩte na ũrĩa monire kura koguo ona Kaumburi akamenya nĩo marehire thirikari no magatũma njuge ona gakorwo kũhana atĩa Kaumburi ari ũhoro wa ma agathie agaikarwo mbunge he andu yambite takire uguo aikarirwo mbunge no akiuga ni ndinauga uguo ndauga u koguo ri Ngai ni mwega no tukorwo twina thayu na tuhoere bururi uyu witu thirikari tuhoere president tuhoere deputy tuhoere Kaumburi kuria nigetha tukimenya horo umuthi ukwario hana atia tandu riu ri raia ni korora reka ngwire nyamwe yathikiririo muno ni andu tandu
andu matiraiguite mwena wa deputy president na nä ndä uga atä Kaumburi kuri maundu mekagwo matari mega tondu mutigikorwo inyuĩ mwĩ bunge muthondeke 291 we utari ho gusaina nä mekuhagũra deputy acoke speaker athiĩ nja mathiko-inĩ tondu acio mendete mathiko-inĩ athiĩ arore kuga atä ũyũ nĩ ekuona deputy president nĩ ekuona mutumia ũyũ ũngĩ nake acoke arũgame nĩwe deputy cwari auge nĩ ahe Gachagua notice mucoke muthondeke hingo ya public participation o inyuĩ harũ nona we nĩwe jaji we nĩwe prosecutor we nĩwe karani mucoke muthondeke maratathi mucoke mutware andũ maikĩrio kura maikio kura county kuria county mundu mwe kuma mwena uguthi mwena uria ri kuri megutumira ngiri ni undu wa transport icoke Friday heano order ithie constituency rucini mwe constituency Kaumburi ngori atiriri kai mwathondekete maratathi maigana atia magutwika ati nginya constituency ni mathie na ningi ri gwikarani gucoka gutwike atiriri muthuri wa kuria Waitanga nio prosecutor nio judge nio prosecutor ni macoka matwara maratathi matina announce kura macoka ititikwo no moka gutara no makauga ni cigana there's no fairness nitũkwaria toyo wega na wani mheshimiwa uhoro wa matuko maingĩ gwitũ nĩ kwega na njuge nĩ ngenete nĩ ũndũ wa kũnjĩta njuge nĩ pole sana Kaumburi ũgona muthuri piũ akare agaita maithori pole Kaumburi thank you wahutirio mwendone watumire na nyende kũmaita mũno ngwenda kuga ngeithia eroreri na makĩria andũ akwa kũrĩa Juja njuge nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maheire kanya nĩgetha ndĩmatongoragie na mũthenya wa ira Maina ndatindire kũrĩa gwitũ Juja wabici-inĩ ndĩmwĩraga Jumatatũ nĩguo njemanagia na andũ akwa na ira ndatindire ngĩmahang'ĩra nĩ tondũ hena mbathi ndĩraheana kũu cia mathukuru ndĩna mbathi 2 njerũ cia 53 seater ngũkorwo ngĩheana kuma wiki tũrorete tondũ ĩno nĩ aingĩrĩrwo nĩ thũ twambĩrĩria maũndũ matarĩ na mũbango mwega ma kũhagũra deputy president korwo nĩ kũũrio gwakwa ingiuga ndereti ĩyo ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩteanĩirio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ aitũ wĩra ũngĩrora standing order ya ũmũthĩ Maina ĩraria ũhoro wa kũ-debate ũhoro ũcio wa deputy president no ũma nĩ atĩ kwĩna wĩra mũingĩ mũno twagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta kũrĩa mbunge makĩria ũmwe waguo ũrĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kahũa hena bill ĩkomereirio hau nĩ Kimani wa Ichung'wa ya kahũa ya macani ya iria ritũ makamba kũrehe maũndũ matarĩ na njĩra ma kũhagũra deputy president na niĩ ngauga o toguo ũkwambĩrĩire kuga ũhoro wa katiba ĩrĩa tũrahũthĩra atĩ mbere-inĩ tuonaga deputy president nĩ ahagũragwo nĩ president ona mũkaiguaga news hwaĩ-inĩ niĩ ngona hĩndĩ ĩyo ngakorwo kĩrĩ kwega tondũ tũtieteangaga mahinda ta marĩa rĩu tũrateanga tondũ tũgũkorwo na mũthenya mũritũ mũno kuma thaa ici tũraingĩra mbunge thaa 3 na tũriuma thaa 6 cia ũtukũ na gũtirĩ na ndereti ĩngĩ gũkorwo ĩkĩario kana thĩinĩ wa order paper ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ ĩrarĩrĩrio kũhagũrwo kwa deputy president niĩ ngona kũrĩ gũteanga mahinda kũrĩ gũtera Wanjikũ kahinda karĩa kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atũthure tondũ atũthurire nĩgetha tũrute wĩra na makĩhiria tũkĩmũhĩtũkirie bills iria ingĩmũteithia kũhota gũkĩria economy ya bũrũri wa Kenya nĩ mũrona andũ no gũthĩna marathĩna ũngĩrora biacara citũ ũrĩa cikarĩte nĩ ũkuona biũ nĩ gũcoka tũracokia bũrũri ũyũ na thutha ngenda kuga kiugo mũruna mũthuri nyendete mũno Kimani wa Ngũnjiri mũrata witũ mheshimiwa na nĩ atũtaraga wega nĩ auga he kũndũ aronire ngĩita maithori kĩrĩa kĩratũmire njite maithori twarĩ kũndũ gũgwĩtwo Meru na twakiumĩte gũkũ twĩ gĩkundi kĩnene tũthiĩte ũguo tũkĩaragĩria andũ aitũ a Mount Kenya region twĩna deputy president
na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mũthenya wa Sunday tũgĩthiĩ gũthoma kanitha wĩ hau Meru town, gũgĩkinya handũ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo warora andũ aitũ othe marũmĩrĩire deputy president na mena bata nake mũno, na wathikĩrĩria allegations iria areheirwo kũrĩa bunge iria irathiĩ na mbere gũtamanio kũrĩa bunge nĩ maũndũ ma maheni na nĩ maũndũ ma gũteanga mahinda. Warora mũthuri ũcio kũringana na ũrĩa hana thaa ici, indo iria hũthĩrire nĩgetha twethe thirikari ĩno twĩnayo ũmũthĩ nĩcio iratũma athiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio nĩgetha ndakanakinyanĩrie kana indo ciake itikana cia kũmũcokerera. Nĩ ndĩrona akĩigĩrĩrwo ũhoro wa mĩkawa, nĩ agũrire mĩkawa. Ũma nĩ atĩ thirikari ĩrĩa twarĩ nayo nĩ yanyitĩte mbeca cia mũthuri ũyũ na njĩra nene mũno na igakorwo ciĩkĩrĩtwo yellow flag. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire thirikari-inĩ ikĩrekererio, ngoria kaĩ endagwo mbeca ici ciake atĩa nacio? Ndendagwo atuĩke invest thĩinĩ wa Mount Kenya region? Ndendagwo arĩrĩrie ũhoro wa arĩmi? Ndendagwo arĩrĩrie ũhoro wa arĩmi iria na arĩmi a macani? Ngauga andũ arĩa tũrarũa nao thaa ici, tondũ no mũgũcigua na ciho na nĩ nyingĩ ndeto mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ arĩa maragia ũhoro wa shares tũtoete thirikari ĩno, manjirie kũbargain kĩrĩa makona ona tũtoete thirikari, na gũkĩgĩa na maandĩko maingĩ mũno maandĩkanĩirwo. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region gũtirĩ any agreement tũikarire thĩ tũkĩandĩkanĩra na His Excellency William Samoei Arap Ruto. No warora andũ a Western a Wetangula othe gũtirĩ mũndũ ũtandĩkĩirwo nĩkĩ na gũtirĩ mũndũ ũtanĩirwo. No ithuĩ twakinya nĩ tuoya thirikari twarĩrĩrie ũhoro wa bei ya kahũa, bei ya macani, bei ya maũndũ marĩa marahutia mũndũ wa kĩrĩma ta barabara cia mau na barabara ingĩ nyingĩ mũno cieranĩirwo kũrĩa gwakwa Juja hĩndĩ ya gwĩka campaign. Na nĩ mũĩ foundation ya gwetha gĩtĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa Juja hĩndĩ ya by election. Ũguo nĩ kweranĩirwo maũndũ maingĩ mũno Juja. Nĩ wona ndĩ bita kana ngĩrakara na ngaria Kĩmani na ngera andũ aitũ ũrĩa kũhana na ngoimbũra nĩ atĩ nĩ twahenirio, na maheni mau ithuĩ nĩ tũrona nĩ makinyĩte mũthia na ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Ũguo no wega twĩbange na twĩharĩrĩrie wega na tũtikanathiĩ rĩngĩ ũhiki na ngari ya mũhikania. Kwĩna ũgwati mũnene mũno mbere. Tareka tũngĩrĩrwo hau mheshimiwa Koimbũri akinyia nĩ tondũ deputy president mũthenya wa ira nĩ akorirwo akĩhithũria ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ciekanĩrĩirwo na ũrĩa thirikari yagayanirwo gũtarĩ kũroneka nginya kura itarĩ iraikio. Turarĩo nĩ wega witũ hihi mheshimiwa tondũ mwena wa Gĩkũyũ-inĩ rĩ gũtirĩ ngirimiti ona ĩmwe yekanĩrĩirwo, na nĩ ngũigua nginya deputy akiuga atĩrĩrĩ atĩ maiguanĩire man to man, ũyũ nĩ mũkristiano ndangĩtũgarũrũka tondũ andũ aya aratweheria ũhoro wao rĩ, ngirimiti yao meyohaga nayo. Kingi nĩ ngũheo gĩtĩ ya Rini, okorwo nĩ mũndũ ta Wetangula aheo gĩtĩ gĩa speaker na kwao gwĩkuona, okorwo nĩ mũndũ ta Mudavadi heo gĩtĩ kĩa prime minister na andũ aitũ mekuona. Nĩ erekereirie oro ũguo nake deputy president akĩirigũrĩra akĩhoka president mũno. Reka tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wega ũrĩa warĩire Karĩgũ ti ũngĩ, wega ũyũ nĩguo warĩire Karĩgũ. Na ũngĩrora wega rĩ, mũndũ rĩmwe nĩ aroraga akona confident ta rĩu ĩrĩa president yarĩ nayo thĩinĩ wa Central na ũrĩa aikarire Central, agĩthiaga Central, agĩthiaga makanitha na kĩ. Mũndũ andũ aingĩ arĩa ahonoku kana metĩkĩtie mũndũ rĩ no muone twaiguithania agĩtũ gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa kwandĩkanĩra. No rĩu ngwĩciria mũtino ũrĩa twagĩire naguo nĩ hau. No njuge atĩrĩrĩ, ona korwo no twandĩkanĩire still mbaara ĩno ĩngĩrĩ igũrũ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, inyuĩ nĩ muoĩ na nĩ history mũthiĩ kuma hingo ya Kenyatta ya mau gũkũ ũguo gũthiĩ ũguo. Andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi mũno makĩria rĩ nĩ andũ a Kĩrĩma, Meru, Kiambu na kũrĩa kũngĩ, nginya magĩkinya haha makinyire gũka atĩ gũtobora. Ona ithe warĩirwo na agĩkinya kuga atĩ hatarĩ Kenyatta gũtirĩ wĩyathi rĩ, ndaugaga ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩonete wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ andũ a Kĩrĩma, nĩ andũ a Kĩrĩma, kĩna Mwaria wa Meru na angĩ Kĩmathi, those things. No rĩu rĩ
hiko ciothe mundu wikio kana mundu wina kiheo talent no makohuru na ugeana mwana mwega ri ona guku kwa nyuma ruta wira kiumo ukiruta wira mwega muno ri ikara gatagati ukiruta muno tuike no ratuika champion guku ri ni ukurengwo ni ukurengwo ni undu wi umundu-ini uhoro wa oilu na nä ngå rä te kaingä Kaini na Habili nä anyina å mwe mekanä re atä å iru å gå tonya å tonyaga nginya he må ndå na må rå wa nyina kana mwarä wa nyina njuge atä rä rä harä o maå ndå mega ona korwo andå amwe nä marauga atä rä rä hihi deputy ndangä raririe å guo reka ngwä re kå rä hingo ya itherå na kahä ndä meruka na ũngĩtua kuga nĩ ũgwĩthamba kĩhumo ndũngĩthamba wĩna nguo na no ndaiguire mũndũ ũngĩ tondũ tũkĩonaga maũndũ maingĩ rũninga ici andũ aya a Kaumbũri makiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩruta nguo ya thũrĩ ya thĩinĩ ũtambĩte kũruta mũbuto ĩrĩa ndarũku rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ kahĩ nĩ konire ũrirũ mbere ya gukawe ngĩkwĩre mũruna thurwa ya thĩinĩ ndarũku ĩrutanagĩrio na mũbuto ũgaciharũrũkanĩria hamwe ndĩgakĩonwo thurwa ya thĩinĩ nĩ ndarũku na nĩyo ĩratũma tũthiĩ mbunge kũhagũra deputy president mũbuto tiguo president itikĩharũrũkanĩrio hamwe itiharũrũkanĩrio hamwe ngoro cierĩ nĩ ndarũku rĩngĩ ũraigua andũ aitũ makiuga kuba ndereba kuba makanga rĩu njuge atĩrĩrĩ Kaumbũri na tondũ mũthuri nĩ anjũria rĩ arĩ o maũndũ maingĩ andũ a Kenya maramenyire mataroĩ na nĩ wega tũtige kuga atĩ hihi Gachagua deputy president nĩ aririe mũno anga nĩ arĩkĩ araririe fact ya gwĩthitũra na arathire from maũndũ 11 na mamwe arathire 1 2 3 nginya 11 mothe aheana ngoro yake wĩkĩtete ũhoro wa indo ciake nä indo iria nacio accusirwo ciĩgathĩti cia mĩkawa nake aheana yothe ĩratuĩka nĩ thoni nyingĩ aya ĩracoka ĩrauma hau araheana maũndũ marĩa mothe we marĩkanĩire kana thirikari itũ ya Kenya Kwanza yaugire ndĩgeka ũhoro wa gũtharĩria andũ matabangĩirwo mũbango mwega matamenyete harĩa megũtũ maũndũ mau mothe araria nginya mũico aracoka araria ũhoro wa atĩ nĩ arathiĩ against the president ara explain gutire handu we na arutaga wĩra ũrĩa aheirwo nũ ũguo nĩ ũhoro wa macani wa kahũa nĩ arĩkirie na wa iria wĩkĩ wĩ mbunge wĩna Kimani Ichung'wa ũgathiĩ ũgaikarĩrwo kũu nĩgetha ambe wĩka atĩa ambe kũhũrwo koguo rĩ nĩ tũgweterera Kaumbũri nĩ tũkuona cira wa mwega cira wa mũũru cira ta wa mwega nĩgetha kĩhoto mwanya na maheni mwanya nĩgetha tuone rĩrĩ tũrathiĩ nako tondũ tũtangĩhonia mũrimũ ũyũ rĩ ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ wĩra tũkũhota kũruta oguo auga tũtangĩhonia mũrimũ na mbathi icio ũragũra na kĩ na kĩrĩ gũtarĩ thayũ na kwĩna maũndũ maingĩ rĩ andũ matikuona value yacio ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene rĩu ti Gachagua thĩna ũrĩa mũnene nĩ thũ citũ iria itũraga ithiũrũkĩirie kũndũ na kũndũ cia kuma kũndũ kũingĩ nĩ ũndũ mwĩkĩo nĩ ũndũ mwena namba bara ĩyo kũu nĩ kweri rĩu nĩ ũkuona nĩ ingĩrĩirwo nĩ andũ kuma andũ kũndũ tangĩ akuma Kilifi mũrahithũkĩirwo atĩa mũheshimiwa mũrahithũkĩirwo atĩa tũrekondia haha atĩa nĩ tondũ tarĩu ona hĩndĩ ĩyo tene nĩ ngĩiguaga gwathio na andũ nĩ megitaga mũno nĩgetha matigatharĩkwo nĩ thũ rĩ kaĩ mwehirigũrĩire atĩa ũũ atĩ thũ cioka na mũtinamenya ikĩingĩra reka ngwĩre atĩrĩrĩ andũ maikaranĩtie rĩ ona we harĩ ũrĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũraga the easiest nĩ mũtumia waku tondũ mũtumia waku nĩ ũndũ wa wendo waku nake no agũtware nginya irima kahora mũno andũ angĩkora nĩ tũthiĩ haha no kĩrĩa gũthiĩ kana ũmwe tũthiĩ haha no ũreke gũthiĩ so it's so dangerous mũndũ me ndũgũ ũmwe take advantage ya ndũgũ ĩyo kũmũtonyia mũtaro tondũ nĩ njĩraga mũndũ mũrata wakwa mũno na ikuru ĩtagwo Mũngai tutaga tũbiacara nake ngĩmwĩra Mũngai twĩ ndũgũ no ũmenyage atĩrĩrĩ gĩtĩo kĩrĩa ngũhete rĩ we kũnjũragithia nĩ raithi ngamũria nĩkĩ
akajuria niki tandu ngijira ujira ukahandwana no guthithia no guthiaga ukaje Zuma ni bia no guthithia bia no ndo wa wite no ndo wa witikio koguo ri andu no maikare mate kumenya Kaumburi hi ni ajihithire none no riu ri nuko no atoyo gitu twitaga tugoka ihenya tugoka rucini tene muno ngaga toro njuke ihenya muno ndigethe kiathi tukoraga ha tiga ni gwetetera atumbikiire kiihu kirio haria tununga geria Kaumburi no to turioge nawe ri tukaga kumburia ndege no tukiria ndigetha jambe Riu gutwarithagia okay twariria iguru rigie ndereti no twina muthenya wa umuthi deputy president akigirirwo kigerini kuria bunge ya bururi agicemania na abunge aria magukorwo kana macirire gukorwo magikimuhagura akuria gukorwo akinengererio kanya ga gukorwo agitetera iguru rigie maundu maria akoretwo akikuruhanio namo megie uhahami wa indo utonga munene utaratarĩrĩkana yakorirwo akĩaria muthenya wa ira ukavira maundu macio mothe yakorirwo akimahera muthenya wa ira na gukirwo na iraria marathie kana makurugama gukiheana wira ucio tugithie na mbere no yagurikani ndina mbeca na nigukorwo gikunengerie tukiinekire kirekarire kuhitukira star 317 hash star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 79 1 ugucagura box imwe tondu na box ithano hau na nigetha wihotanire mbia o box ina mbeca na wa kwihotanira ngiri 500 kuhitukira star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 79 1 cagura box imwe tondu ni ithano na nigetha wihotanire mbeca o box ina kido tukithira mbere na ndereti ino mweshimo ngithikiriria deputy president muthenya wa ira na ndio kana maybe ni murikinya hindi mu apologize na ni kukari tondu mwere mendagia thirikari no na njira nene muno makiria ndio ka ni mugukinya handu ni murikinya handu ona mwathi king'ang'a-ini muka apologize ni tondu ndathikiria deputy president aiguire ta twina thirikari a failed government na ujitikirie heana gitumi gia kuguo ni tondu deputy president akiheana horo ingi nginya utonga wake ri ne yari faga muno utongoria wa Moi wa Kibaki nako igatiri indo imwe ndagire hindi iria thirikari arutaga wira ici ugatucokia miaka ya Moi wa Kibaki o riria mwatuheire kioneki kiega maguta gya gukiria muthini mo mutwe gitonga no nginya thaici mutingirugama mutetere thirikari no ni tondu ni gwite uhoro wigie extrajudicial killing ni undu deputy president akorirwo akihutia muno muthenya wa ira na arakorwo akiuga maundu ta macio ndangi support uhoro wigie andu kubomorerwo nyumba na kuiga tweririe tutigwika uu na uguo ri thaici koguo twacuthiriria ri maundu macio tondu araugire by the way naraugire ta uhoro wigie andu kunyitwo migwate na ki niki kirathie na mbere thirikari yagwirire ku kiajuge Maina no hau ngurikiriirie ngauga ni twehingicire na no wega kukira andu aitũ toguo urauga ni tukwanjia guthi kuri andu kumera pole ni twambiriirie tondu ona ni mukioyo na ndirakiri haha ngira andu tukigia no horo wa kurekanira na tuhote gugitwarithia bururi na mbere ni twahitirie muno ni undu wa haria ngurikiriirie ngauga twathire uhiki tukuitwo ni ngari ya muhikania na njira nguhi ni kuga ithui ta andu a Mount Kenya region ni ithui twari na kura kana ithui tukoragwo na kura iria nyingi muno uguo ni ithui twagiriire gukorwo tugietha mundu uria ugutu support kana uria tukunyitana nake tuhote guthondeka thirikari no na kuhana uguo ni tukiagiriire guthiaga handu twina agreement angikorwo no nginya kugie na coalition ya kiama giki na giki kingi na nikio oraigua ngiaria uhoro wa ngari ya muhikania ni kiama ithuĩ tutiarĩ na kiama ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region tukire tukiingira kiama-inĩ kia UDA kiria gitongoragio ni His Excellency William Samoei Arap Ruto chair na tondu atuĩka munene wa kiama ri tiwe wina kura iria nyingi ukiringithania na mbere twina thiini wa Mount Kenya region na niho harakinya aria ni undu wa gukorwo ni maikarite nake hindi ya Pentagon ri andu aria Western ri na region iria ingi ni cia mumenyete muno tondu thirikari iria by the way bare iria twinayo thaa ici ni ya 42 against 1 iria twari nayo tene ya Pentagon na andu megwitwo Gema community ni Gikuyu, Embu na Meru
na oho nĩ tuongagĩrĩra mũikamba nĩgetha atũimbaimbĩrĩrie tũgekĩra harĩa mũico nĩgetha akamba magatigwo matige gũkorwo menja. Ngenda kuga nĩ twehĩngĩcire mũno tondũ ithuĩ tuokire tũkĩungana na andũ a Pentagon tũtarĩ na meciria ma atĩ andũ aya nĩ magacoka manyitane na maburuge Gema. Ũira wa ma nĩ Gema ĩraikio nja hĩndĩ ĩrĩa ũkuona Gachagua akĩhũrwo, ti Gachagua ũrahũrwo pase, nĩ Gema community ĩraikio nja andũ arĩa Western manyitane. Na niĩ ndĩramaka mũno ngĩona andũ makĩgeria kuga atĩ nĩ tũkũrehe deputy president ũngĩ wa kuma gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Ucio nĩ Gakonia already nĩ mũgũre nĩ andũ a Pentagon, na andũ matige kũhenio atĩ tweheria Gachagua rĩ hena mũndũ ũngĩ bado wa mountain tũngĩrehe na fiti ithenya rĩu rĩa Gachagua. Ũma nĩ atĩ mau nĩ maheni. Mũndũ ũcio njĩrĩga tũgĩetha thirikari twĩrĩga gũkorwo kũrĩa Karen na ikĩirio maratathi ũguo ndio yandĩkĩte maũndũ mahana atĩa. Agatũmwo andĩke gĩthĩo gwakĩrĩ na macira matwarithagio na mbere na nĩ mũĩ nĩ wakiri na agĩtuĩkaga nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũthomu mũno na nĩ wega. Akĩandĩka maratathi mũnene agĩũka akĩmathoma ũguo twĩ hau aibu akĩmũgũtha na moguo akĩmwĩra nini yunaniletea matharau maigo no ũcio nĩwe mũrauga atuĩke deputy president. Oi professor. Oyo professor nĩwe mũrenda atuĩke deputy president. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ kuoyo ekĩrwo mũhuko Gĩkũyũ kana Gema ĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio ona kaba mũndũ ũyũ witũ ũrahota kũgamba andũ makaigua he ũndũ arauga na andũ magetigĩra kana mũnene witũ agetigĩra gwĩka ũndũ ũkoniĩ gũthũkangia kĩrĩma kana gũthũkangia ciana cia Mount Kenya region. Nĩ ndamũthikĩrĩirie mũno mũthenya wa hwaĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua akĩaria na ararĩ mũndũ very strong nena courage nĩ aramenya ũrĩa arauga. Ndenda gũkwĩra Maina ũmũthĩ thaa 11 andũ aitũ korwo imitambo-inĩ mũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ tũkũmũhe ithaa rĩmwe rĩrĩa kwĩtetera maũndũ marĩa accusatwo namo. Ithaa rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩa gũtarũranga President William Samoei Arap Ruto. Gũtarũranga ũguo na ndegũkorwo ĩkĩene tondũ mũndũ ũyũ nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo maungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa tuoire thirikari ĩno. Maina nĩ njaragia mũno ndoka gũkũ ũhoro wa mũgũnda wĩ haha wa Del Monte na Kĩmani nĩoĩ tondũ ona tuo ya thirikari nĩ maheirwo itĩ ciacokire igĩtwarwo igoti-inĩ na makĩeherio mawabici. Mũgũnda ũcio wa Del Monte Maina nĩ ĩka 7,400 na mũgũnda ũcio wanjĩtie gũteterwo tene mũno ũcokeria andũ tondũ mũthũngũ ũrĩa woire mũgũnda ũyũ oire mũgũnda nginya ũrĩa ũtarĩ wake na akĩanjia kũrĩma mananathi mũgũnda ĩka 7,400 na nĩ ũrĩ wateterwo mũno nginya thĩinĩ wa studio ĩno ya Kameme mũno nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ. No thaa ici tũraria nawe ũmũthĩ ũyũ Maina already mũndũ ũcio wanyu nĩoĩte ĩka 500 nĩ thiu na igakwo manyũmba manene mũno kũu. Ngagĩcokeria ngatho county government ya Murang'a tondũ already nĩ ihotete gwaka thibitarĩ ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Keno makamĩrehe hau ha Del Monte magaka level 3 hospital ĩrĩa ĩrateithia andũ ũhoro wa magego na maitho. Ngenda kuga kwĩna ũgwati mũnene mũno na kwĩna ũgwati mũnene Kĩmani onake aramenya. Kwĩna mũgũnda nginya wa Dabibi maraingatire andũ aitũ. Kwĩna mĩgũnda ĩno ũrona ĩrathario gũkũ mũkĩragwo andũ mehere rũĩ-inĩ karĩ hĩndĩ andũ moka rũĩ-inĩ ithe andũ acio matiokĩte tene. Kwĩna ũhoro ũyũ wa affordable housing ucio nĩ ũkora na wĩ igũrũ mũno. Ndũngĩũka ũnengere kĩea gĩa community gĩa gwaka cukuru njake nyũmba ndarĩkia gwaka nyũmba mbeca iria ngũrĩhwo gwaka nyũmba ĩno ũrarenga andũ magoti ũcoke andũ acio rengire magoti wanjio mere nyũmba ici no magũrire. Kaĩ tũtangĩoya andũ acio maratharĩirio nyũmba icio rĩ nyũmba ici tũraka cia affordable housing thĩinĩ wa mĩgũnda ya thirikari andũ acio makompensatwo maheo nyũmba icio. He hĩndĩ haha maĩ mahiũ andũ marathererio nĩ maĩ andũ acio nginya ũmũthĩ no gũtamaka maratamaka kambĩ okire hau akĩmahenia akiuga atĩ nyũmba ciarĩkia gwakwo cia Naivasha andũ aya nĩo mekwamba kũheo nyũmba icio nĩ ndĩku Kĩmani nĩ kwendio irendio andũ acio marerwo marĩhe mbia
marerwo marihe niki na we mwene no warugamirio kiuga ni ukumahe nyumba uguo ngona ni cartel iguru muno na ni ukora wa kurogota mbeca na nikio rona tukirareherwo maundu maya ma deputy president tuhingo maitho uhoro wa SHA eno erokire tureherio uhoro wa NHIF turareherwo SHA ona andu matire maramenya ni kuga atia andu marathi haha KU thibitari makerwo o wina kandi ya NHIF nduguthondekwo SHA ndiambiriire kuruta wira mundu ucio gweterera SHA ikaruta wira nigetha heo ndawa mundu ucio ithiti kumuraga turamuraga ino ni cartel igwitwo SHA na no tuguthi na mbere kumituiria kwina kiwanja giki kia ndege nikirendirio na andu matige itheru more comment iriga kumwita kuria bunge ona matambite kuhagura rita riri marahagurirwo akiuria horo wa kiwanja kiu akiruga na akiuga gutire kindu ta kiu minister wa roads na transport uguo ndenda kuga ukoro uria wikuo turahithanio na kuhagura deputy president ni munene muno na andu itu tuikare maitho ni hindi bururi uragayanwo na tondu kiria gitigarite ni hindi kirathie na wira wa Ngai mundu ucio ni erigite kwihita akauga ndakouma giti-ini kiu ataiganitie migunda tere ina family nene ya mama Ngina tutingituika andu a gucenjania a gutengerania na ngaugaga maina tondu ndagukora wina kindu kina na ni tondu ndaikarira giti kiri urari gutengerania nawe nigetha na ningie kindu ta kiu riu ngienda kwira andu itu mareke itu ikare twi maitho na tumenye ni ithuĩ turahurwo na maguta metho nyingi muno maina maguta maria mena deputy president Rigathi wa Gachagua andu itu ni twendane ni tumenye thu citu ni hindi iramatamani na thu ici no nginya tuciotomie kuria bunge kwambiriria muthenya wa umuthi tuthiite uguo na mbere twihokete Ngai ati muthuri uyu ndari kundu eguthi na angikorwo ni mukumutwara kundu wa bunge senate ndamuthaitha tuhonokerie deputy president na senate yaremwo kwina magoti maina na ni turi na mwihoko na magoti maitu ma bururi wa Kenya na gwakiremwo uguo ni tugugithi kinya riu ringi ria mbere Mheshimiwa umuthi uratanya ni kwanikano kurathi kuria bunge na twigaga mwaniki wa wake hapa kuyanika wa mwatu kuria bunge uratanya niki ukugithie na mbere muthenya umuthi ni guthi gutarura deputy president na kene athie tarura ni uga maundu mario wi tondu taru mange tutiui taru na nikio rona ta mahitanirie na munene wake tondu hena mundu rugiri atiriri nene wana ku kwanyu na Ivasha na Ikuru county city no ya me city arauga atiriri mwaturire Uhuru wa Kenyatta nyakudaga kanyamu na ni mahotire kuiguithania na ndakinyirie deputy wake hau aya mokire ta muthungu makiuga thungu ekira gukire na kire gacoka kihitha mucinga oragia tiriri andu ana ni Kristiano ri mararemwo ni kuhanira niki na marathia kanitha-ini marieri manyituragia maru marieri kanitha-ini riu kanitha ri kundu tutete muno tani ndi wa kanitha ni ndite kanitha muno niki kiratuma aya ni Kristiano na tungiuga kungirwo muno gukira aria mari hau kabere tukiuga na gumetwiro itu no ni mararemwo ni kuiguithania kariki giki mekadi we Kanyambe njuge riri Kanyambe uwe kanya support Kaumburi uria arauga he undu ndiraugire na noguo Kaumburi arauga riuga ndauga atiriri president magi succeed kweheria Gachagua just magi succeed dinauga ni megu succeed gite kiu ri matikare central ndauga ngo ni Kaumburi no andu matiramenya ni kindirauga no ni ndirona mbere ndi muthuri tandu no twende thayo thini wa kirima tandu giti kiu kingi twika Gachagua no eherio uri okurehwo ri ekurehwo ekanua ka mundu yes na eguka kuburuga kirima tutikahuruka twanyita niko ndauga ati kioyo mathina kio ithu tigo twina ki twina thayo kaba wage kindu giothe wage mucere wage nyama wage ki ugakorwo gakima gaku ugatharukia matharu wekira cumbi ukaria ugakoma wega na mutumia yaku na ciana gutari ki andu aingi matina understand ona aria me mwena uria kuria nyumite amwe mambiria kwaria maundu matari mega ati nundu wa kuga uguo andu ni marore mbere ndauga ati ona uria kurehwo muthiri egutwika suspect he Gikuyu kana tiguo Kaumburi mundu uyu arehwo ri
na katado kana pride no haro ya hadu ku ku nigi twendele ku kwa ku tu na thayu no bare uko igikate ikiendele adugmate na understand no ndegwe no understand tano no wagwe to rocio tano reu abeci acia andu amweri hiyo na tio cio rauga acha ahota no hari andu angi mahurite biacara nake na kina maundu maingi uguo na no we agite gike thino ra uri haka kauburi ni ati giathire kindu gitagwo piki poki matha enda donke tatu guti mundu tendeirwo gite kiriku bare ya ikura gwitu nene ni andu kwirirwo we ningakunengera we ningakunengera ni wandu anania kukukire matura mekaga ate matura maruaga jokere kigo kaburi kugite. You see, it's very clear. Shiro wa muru shiro tawa mwega. Oroyo Kashagwa gwetiri horo wa shares. Ugitwika ni bara nene. President adikire shares yake. Kashagwa adikire shares yake. Tatu riri ranki cia uri ciari ithuĩ nĩ itwatongoria nĩ tũgwĩkate tũkũiguithania tũtingĩgaya no rĩu rĩ angi nawe ta makĩreka kaka na mũndũ mathia harĩ makĩgweta share makĩgayanire shares na makĩandĩkanĩra kilomita 1,000 rami nĩ gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ maneagwo mena rĩtwa rĩrĩkũ Western matianeagwo mena rĩtwa atĩ megũtwara Central matianeagwo megũtwara Coast none matianeagwo matwara ikamba-inĩ ici ĩtĩkĩra twandĩkanĩre ithuĩ andũ a Western tũkwenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ icio ti shares icio ti shares tũkwenda bunge tũkwenda minister tũkwenda ma PS tũkwenda kĩ are those not shares icoke nĩ tũramenyire wega ma promise mũnene nake akĩmera mũrehe 30% na ndĩmũhĩte irĩkũ ndĩmũhĩte ici marehire 6% you see andũ acio nĩ ũndũ wa ũru wa kura cianyu rĩ nĩo marakĩrĩria mbara kũ nĩo marakĩrĩria mbara kũrĩa you see that is where the problem is up to now. Second, muthuri ũyũ witũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua andũ a Nyĩrĩ he kĩndũ maugaga tũtiakagwo macũrũ tũtiakagwo macũrũ tũtiaka macũrũ ũguo kana nĩ mũndũ wa kwĩyaria rĩmwe ndarire redio-inĩ mũkalenjini ũmwe mũrata wakwa ikara gũkũ taũni-rĩ tũrakoragwo no Azimio anjĩra atĩrĩrĩ redio-inĩ live ngĩaria gĩkalenjini we ngũnjire ka ngwĩre thĩna waku na nĩ thĩna mũnene mũno ũgũkorwo wĩ naguo nĩ ũhoro wa kwaragia ma siasa-inĩ we ũgũtũra wĩna thĩna mĩaka yaku yothe tondũ kũmbũria andũ matiendaga ũhoro wake rĩu rĩ ngũrie rĩ nĩkĩ tũngĩka na ũkarora twĩna mũrimũ mũnene atĩ andũ no marathiaga Gĩkũyũ gitũ akanengwo ciringi 500 na mapiũ mbere ya Ngai akandĩka kũruta Gachagua ciringi 500 akandĩka ndionire gwitũ na Ikuru agano rarĩkuo tongoretio nĩ agĩkaria na arama niĩ ndirĩ ndona kaumbũri katirĩrĩ ngũrie na no ũkorwo wĩthikĩrĩ mbunge ngũrie kamũtaheo mũcara thikũ ici mũtaheo mũcara no kũria gwekire atĩrĩrĩ abotiga ũnjĩra njokerie eto no na Gachagua rĩ then explanation ĩrarĩ Gachagua go or stay no maigana andũ rĩrĩ andũ aya nĩwona nĩ anju mĩtugo ĩrĩa mareka nĩ mĩtugo ya wana ogo nĩ tũcio atũraga ũkagwa kondoraga Gachagua nĩ ndĩrenda kĩ karagaca kĩ mwana wakwe Rũraya na rebundithia ra ndege ndie na mbeca ndoragwa kĩ karagaca icio ciothe rĩ ci andũ aitũ ciringi 500 ndĩmũririkanie Jesu endirie othe ndi 100 hatirĩ ũndũ ũngĩ no ramwendirie rĩ ndiega kaburi no maibuku rĩ ũramwendirie rĩ acokire agĩkate agĩkeita let me tell you mitugo ya tũreka na ithuĩ wenyewe reka ngwĩre ti mitugo mega kau na reka ngwĩre problem ĩno twa kũrutĩni Gachagua na aikare wega tondũ andũ mathukanĩtie rĩ mamenyanaga ona mama mũciĩ rĩ nĩamenyaga raini ya mũthuri nĩ ĩno na raini yakwa nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno na mamenya ũguo rĩ mũciĩ waikara wĩna tha ona mũtumia mũthuri nĩamenyaga atĩ ndakinya haha mama nĩegwĩka atĩa nĩekũnegena mathaa makĩra haha mama nĩegwĩka atĩa
gitio kiu kingiaga gucokio Ng'one. kare uguo ngie gutamba no thina wakwa munene ni gitambe giikuruke ta undaigua tumierio turario twaikuruka na kuria gwitu tutari twega we shall not accept tukwenda ithui bara icio nä irwä kå igå na irwä rwo mbunge no itigoke kä ithoge kå rä macinani na niä ndeugä te iä tanarä kie å tinio wä ke atä rä niä ndä yanausä te å guo uga ndä må thuri na ndä wa kä hoto niä no ndä rarorete maå ndå mau mothe manä ndärona atä rä rä haha hatirä ci citirä ciragå tå ma atä twä ke å guo no he kä ndå kä mwe borithi rä ona magä tonya maå ndå-inä maingä må no matarä mega mathoni nä tuä ka atä rä rä from above uhoro wa muthigari erwo thiwä kä ona thiå nyite kau mbåri ndacokaga na thutha ona ä na kä hoto na å tarä na kä hoto kaoneri uhoro wa kwä rwo nä ekwenda må ndå ageciria må tå wake maita merä Ruto one kura cia kä rä ma atige kuona Gachagua one kura icio nä cia kä rä ma na nä ikå affectwo nä horo rä kå nä ikå affectwo nä horo tå kå må gå ingä rä ro hanini nä getha tåke tå inä kä rä rie ndereti ä no na twacokereria nä tå gå kå menya nä kä gä kä gä gå thiä kä rambwo kå rä a mbunge nä tå kå menya maybe må taratara å rä a tondå thuthu tikirä twathiä kå rä a rä u tå rä gwä ciria nä atä kana nä tuonaga magavana makä ambä kwo må ndå akerwo rå gama hau wä tetere maå ndå maingä gå gå korwo kå hana atä a na future ya deputy president thä-inä wa gä tä-inä kä rä a anyitä rä ire ä hana atä a na tondå ndinakä rwo rä andå aya nä kimå ranirie no kå mwecimia kwä mbå nä akå njokeria tondå andå aya marä erä tondå na deputy agä kinya kwaria ira no ta kuga aretereire kuona kana kå rä kaå ndå må nene wake angä ka arona aca gå tirä kaå ndå eka nginya ndagä ka ya må thia na areciria kana arona kwä bata gå korwo akä arä ria bå rå ri no arauga niä gä tä ndietiga aya reke njikä rie njå ke ngå kana mbeca kwä tå kä ra *317# ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha ngũrehere nginya ngiri 500 nĩ *317# ikira box kana ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra box ĩkĩrĩ na mbia no ihotanĩre nginya ngiri 500 tũgĩkĩria tũke tũinĩkĩrĩrie ndereti ndũgathiĩ kũraihu.